Ni Francis Wachira ari mihango-ini yake ya umuthenya ureithia wa mburi cia iria wira uria arutite kwa ihinda ria miaka itanyihiirie 7 mwena wa Makadara guku kaunti-ini ya Nairobi. Kuma kwambiriria urimi na mburi imwe kwa ihinda riri Wachira ari na mburi makiria ma 10 o mburi ikimuhe makiria ma rita 2 cia iria o muthenya. Mburi yakwa ndokire ngiamba ngimiarira haha thi ndatandikaga makonia gacoka ngageria nyeki nyumu ngamiarira igakoma tondu mburi ni njitei yenda gukoma handu hena ugunyi kioko na tukiriti oguo. Wachira agatutariria uria uguri wa iria riri wongererekete makiria thutha wa gukuranwo kwa uhoti wario wa gukorwo riri na uguni makiria mwiri-ini wa uria urarinyua. Kuri andu aria nao HIV positive ona iria riri ni rituikaga ni riega muno tondu ni booster immune system ndukuharo. Andu aria aranjeki iria riri ni riega muno ni rimateithagia matigiaga mena mathina maingĩ. Thengia iria Wachira no athondekaga yogurt iria endagia na thogora wa ciringi 400 hari o lita, undu uria arauga ni uteithĩtie kuongerera umithio wake wa kimbeca. Ngienda kumenya kana hihi Wachira no ahanania urimi na urimi wa ng'ombe, macokio make ni maya. Tora ngikoro ng'ombe rita ndirendia 50 wendetie goro muno ni 70 na yakwa ni ngwendia magana meri wega comfortably urakĩnjĩra njige ng'ombe njikiete nayo. Na hihi Wachira arutaga ku irio cia mburi ciake? Niĩ nĩ ndathire ha Uhuru market ngikora nĩ kũrĩ mahuti ma mbembe ta maya wona haha monũro maya, ngiona kwĩna monũro maya, ngicoka ngiona kwĩna mahuti ma minji na maboga. Wendi wa Wachira hari urimi uyu ni gukorwo atheremete makiria hari miaka iguka undu uri kumuteithiriria kuongerera umithio wake. Wendi wakwa ni ngode na mburi hata mburi 30 mburi ciakwa nigetha customer iria nyitete matikana kinya handu matika ni mekwaga iria. Ona Wachira akihuragira tharuti urimi uyu mathina ma wagi wa irio cia kuigana, madagitari mathomeire ciigie kurora mathina ma mburi undu umwe na kwaga umenyo wigie mithemba miega ya mburi nicio ihĩngĩca ithiĩte na mbere na kumugumira. Aingĩ moigaga Nairobi nĩ mũgũnda wa mahiga, no Francis Wachira ũrĩa nĩ mũrĩithia wa mbũri gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ aratarĩria andũ we ahotaga gwetha ũboco wake wa mũthenya kumana na ũrĩithi wa mbũri, na ũguo akahoya andũ aingĩ atĩ to nginya ũkorwo na mũgũnda mũnene nĩgetha ũhote gũtabania ũrĩithia ta ũyũ, no ũtabanĩrie o harĩa ũrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mbatarũ wa Mwangi.